Nginyagia riu kuri na arutwo grade ya 10 matari marahota kuingira thukuru cia senior school kumana na wagi wa bithi. No mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akoretwo akiendekithia thirikari kweheria marihi ma bithi kuri thukuru ciothe cia kuinukwo bururi-ini, undu uria uthiete na mbere kunyitwo mbaru ni muingi na atongoria mathioya. Ng'aragu iri kuo, mundu athi kibaru akia 200 turihagwo 250, ukarigwo kana ni gutwara cukuru kana ni kugura kamutu nigetha ciana icirie. Uguo turehoya thirikari iri rikuo korwo kwahoteka iturorere githomo muno, ni tondu ciana ici citu ri nicio rucio rwitu na niruo rucio rwa bururi. Matongoretio ni MCA wa wadi ya Gitugi Edwin Wairagu maugite undu uyu ungikinyanira gutire murutwo na umwe ungiaga guthoma. Turia former president the late Mwai Kibaki augite githomo kiragwo tu mwana wothe ma grade 10 kana makore ma grade yuma agoka gukuciguteno nigetha kinya mathomo maitu andu metiki together ukia ugithire kinya mwana uri othia polytechnic, kinya mwana uri oremagirirwo mucii, kinya aria makoragwo na ari marriages no mahote gukorwo makiingira thiini wa thukuru, thiini wa day school na mahote gukorwo magithoma. Aritie hindi ya kuhe arutwo othe basari ya milioni 3 kuma kuri thirikari ya Gavana Irungu Kang'ata. Twina thukuru 11 day schools, secondary na secondary board turakire 3 no turekania ati ni ndina thutukania ndanengera ciana ciothe mwana wothe wi Gitugi basari ndenda gutua Gitugi Kiharu ya Gitugi. Arutani anene a thukuru cia ndĩ gũkũ Gitugi ni manyitĩte mbaru mathomo ma ndĩ makiuga gũtirĩ handũ mũrutwo atangĩthomera na hĩtũke. Na niĩ no njũrie andũ matige kuonaga ndĩ ta ciana iria ciagũire tarĩ cio ciũkaga. Kũrĩ ciana ciũkaga gũkũ tondũ aciari ao matirĩ na ũhoti, na ciana icio nyingĩ ta rĩu gũkũ tũrarĩ na ciana irarĩ kũ itangĩhota biũ iteithĩtio nĩ basari no kaigua nĩ irathire university na rĩu ta gũkũ rĩu thukuru ĩno itũ tũratwarire ciana 15 university na kũrĩ na 16 ingĩ ka diploma ciana C na kwambata. Koguo andũ nĩ mone day school kũrĩ ciana njũgĩ no ciũkaga kuo nĩ kwaga ũhoti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gitugi Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.